Uhoti na wiharĩrĩria wa kamĩtĩ ya IEBC gũgatabania gĩthurano kĩnene gĩa tarĩki 9 mweri ũkĩte na Wuigiririki nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo nganja nĩ honge hamwe na ngwatanĩro imwe cia kĩũteti ciũria cikonainie na wiyathi wa kamĩtĩ ĩno ikĩyumĩria. You're telling the IEBC they must have a manual register along with biometric identification of the voters on that polling day. Kabla hivyo hakuna uchaguzi. If you give us sufficient safeguards that an electronic register will function without any chance of failure, then we are good. Gukiri uguo ikundi imwe cia gutetera ihoto cia muingi ni ikoretwo igitetera kamĩtĩ ya IEBC rĩu ikundi cia gutetera ihoto cia muingi rungu rwa angaza kuma mwena wa gĩcũa-inĩ ikiuga he bata IEBC iheyo wiyathi wayo wa gĩgatiba wa gũtabania gĩthurano gĩkĩ. Lazima iwe independent, wasiogope mtu yote. We are doing voters education, we are doing peace programs to help and support that people do a peaceful election, but it's not only going to be peaceful, but it has to be credible, fair and verifiable. Are the things that cause deaths in Kenya here. 2007 people died, 2013 people died, 2017 people died. Yeah? 2022 we should have learned. Mwikarĩrĩgĩte wa ngwatanĩro ĩno Zedekaya Adika nĩ ũrĩtie ateti maheane mendekithia mena ũguni kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC andũ ha kũheana mĩkana ya kũguoyohia makamishna kamĩtĩ-inĩ ĩno. We should continue to press them so that they do the right thing, so that we have very credible, peaceful and verifiable elections in 2022. The Minister of Interior Matiang'i and his team have been the biggest obstacle into the whole process of election. Unless they decide to leave IEBC, being an independent institution, to do its work, we are going to have problems with this 2022 election. Ikundi cia andũ arĩa makoragwo na mawathe bũrũri-inĩ no morĩtie IEBC mahe ũteithio ũrĩa wagĩrĩire nĩguo makahota kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya gĩthurano kĩnene. Sign language interpreters, na ningependa kuambia IEBC ya kwamba hiyo ni muhimu na ni haki yetu kikatiba kwetu sisi walemavu kupewa huduma ama services ambazo zinahitajika kwetu sisi. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ni koretwo ikirekereria mateta mao kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC thigithigi ĩgiĩ ũhũthĩri wa register ya mĩtambo kana register ya gũcabithia arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa monekanĩte gũkorwo kĩmararaka.